We are responsible. They are looking for the text of the oath. It is all over the social media. I commissioned the oath as a barrister and solicitor, as a commissioner for oaths, as an advocate of the High Court of Kenya. And I have no apologies to make. That's why I went to school, that's why I was licensed, that's why I practice law. Correct. So if you want to take me to court for doing my job, come baby come. Ino niyo mĩario ĩrĩa yacũngĩrĩirie mwambĩrĩria wa gikundi gikirire Mukaana NRM Miguna Miguna wĩikio ngono akĩagũrio nĩwe mũtabania munene wa kwĩtithio kwa Raila Odinga kiumia kĩhĩtũku. Na thutha wa gũikio ngono nĩ gũkoretwo na nganja ceceni ya borithi ĩrĩa akoretwo ahingĩirwo gũkĩrĩkana akoretwo ceceni-inĩ ya borithi ya Uplands gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũborithi matikoretwo magĩtheria ũma wa ndeto ĩno. Na thutha wa igoti gwathana arekererio na bodi ya ciringi 50,000 ga kiumia kĩhĩtũku nĩ acokirie gĩikio ngono rĩngĩ na rĩu igoti inene gerera jaji Luka Kimaru niriathite munene wa borithi Joseph Boinett na munene wa CID George Kinoti magekinyia igoti-ini marina Miguna Miguna thaa 3 cia rũcinĩ rũrũ rũgũkĩa. From the submission presented before this court, it appears that the police in detaining the applicant are operating outside the constitution and the law. In the circumstances, therefore, to remedy the situation, this court orders the Inspector General of Police, that is Boinett personally, and the Director of Criminal Investigations personally, George Kinoti, to appear before me tomorrow at 9 a.m. and bring the applicant personally before this court, or so that he can be dealt with in accordance with the law. Atongoria ngwataniro ya NASA matongoretwo nĩ Raila Odinga ũndũ ũmwe na mawakiri arĩa marũgamĩrĩire Miguna Nelson Havi na Edwin Sifuna makiuga thirikari ĩrongoreirie gũcokia bũrũri matukũ ma kũigi ũterwo. As members of this movement will not be cowed or intimidated. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria igana rĩa 41 ngwatanĩro-inĩ ya NASA nĩ mathiĩte igoti-inĩ kũregana na watho wa thirikari wa kũmoria macokie mĩcinga yao ona arangĩri yao makiuga ũgitĩri wao wĩ hatĩka-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.